Mũtongoria wa kĩama kĩa ANC Musalia Mudavadi marĩ hamwe na seneta wa Nairobi Johnson Sakaja manyitanire na etikia kanitha-inĩ wa Harvest Family mwena wa Rongai kaunti-inĩ ya Kajiado. Gũkũ nĩ kuo atongoria aya mamenereirie ũhoro wa ũcogeri wa ngũĩ ihinda-inĩ rĩrĩ rĩa ũteti makiuga thayũ wa bũrũri nĩguo wa bata kũrĩ maũndũ mothe na atĩ o mũndũ arĩ na kĩhoto gĩa gũthiũrũrũka akĩendia kĩoneki gĩake. There's more that unites us than divides us. Please let us not allow our country to slide back to the poison of politics of the past. We have seen people being pelted with stones. Jana niliona, I think it was the deputy president somewhere in Western. The other day, the former prime minister being heckled. Unajua ka ufeel mtu wacha ongee we nyamaza. My plea today is that let us not allow our children to be part of a retrogressive process. Our youngsters to be used because they may never have experienced what happened in 2007, 2008. Some of them may not have known. But those of us who are able to see the consequences, let us say never again should we walk that path. Mĩario ya atongoria aya ĩgĩũka rĩrĩ thirikari kũgerera minista wa ũgitĩri wa thĩinĩ Fred Matiang'i ĩrutĩte mũkana mũhiũ kũrĩ atongoria ona kana ikundi iria ikonyitĩkana igĩcogera ngũĩ. We will do everything humanly possible to remain objective, firm, and will implement the law very strictly. That is why I am very happy with the regional security team in Western, because by this morning when I spoke to the regional commissioner, we already had arrested 5 people related to that incident that involved the deputy president in Busia. And I have asked the security team there to look for everyone who was involved in that organization, even if they are political leaders, whether they are elected members of parliament or not, I don't care. Arrest them, we take them to court. Makĩarĩria mũingĩ barabara-inĩ atongoria aya nĩ mahinyĩrĩirie andũ ethĩ gwĩtĩkĩra kuoya kura ihinda-inĩ rĩrĩ ya ABC ĩratwarithia mĩhang'o ĩno nĩguo magakorwo na mweke wa kũrũgamia kĩhoto kĩao gĩthurano-inĩ twerekeire. Na kuo kaunti-inĩ ya Embu mũteti Jimmy Wanjigi ũrĩa ũretha tigiti wa kĩama kĩa ODM augĩte nĩwe dawa ya thĩna wa ungumania mũnene ũrĩa ũgũmĩire bũrũri. Mpaka tunaona wale ambao wamefinya sisi, wale ambao wame ensure inchi imezambaratika vile imezambaratika, inchi imeharibika kiuchumi, wao sasa ndio wanasema wanaunga hata party leader wangu mkono. Hiyo haiwezekani. Wanjigi agetete kũng'ethanĩra na mũtongoria wa ODM Raila Odinga kũhũranĩra tigiti wa ODM gĩturwa-inĩ gĩa president akiuga nĩ etĩkĩtie atĩ arĩ na ũhoti mũiganu wa kũhota tigiti ũyũ. Ngĩribotera Inooro TV rĩtwa rĩakwa nĩ Wangũi wa Mwangi.